Platform to it. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Igoti inene nĩ rĩrũgamĩtie kwa ihinda watho wa president wa kũmba kamĩtĩ ya gũthũrima mathirĩ ma bũrũri. Itua-inĩ rĩrĩa rĩrutĩtwo nĩ mũcirithania Lawrence Mugambi cira-inĩ ũrĩa ũrahandĩtwo nĩ Magare Gĩkenyi, J Benjamin na Eliud Mutinda magĩtetia kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩyo, igoti nĩ rĩgirĩtie president gũkinyanĩria watho ũcio na rĩgatha ona arĩa marahetwo wĩra thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo matikarute wĩra ũcio nginya rĩrĩa igoti rĩkaheana mwerekera tarĩki 23 mweri ũyũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũcio na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mothe megũkorwo makiumana na itua rĩu rĩa igoti. Kũngĩ nĩkuo atongoria a kĩama kĩa Jubilee nĩ morĩtie President William Ruto atarĩrie ũrĩa abangĩte kũnina na gũturanĩra honge 47 cia thirikari itemenye rĩa kũnyihanyihia mahũthĩro nĩguo yone mbeca cia gũtereba mĩhang'o ĩtiganĩte, makiuga ikinya rĩu nĩ mũgarũ na watho amu nĩguo rĩkinyanĩre no nginya makinya matiganĩte ma kĩwatho makorwo makĩrũmĩrĩrwo. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni nĩ morĩtie Ruto ahingie kĩĩranĩro gĩake gĩa kũmba werũ komishoni ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo IEBC. 47 state parastatals. Ruto ndarĩ na hinya wa gwĩka ũndũ ta ũcio. Hinya wa kwanĩrĩra maũndũ ũrĩ mbere ya kĩng'eng'a uge atĩ I have given a presidential directive nĩ weheririo nĩ gatiba ya 2010. Ndarĩ ũndũ angĩra mũndũ eke atandĩkĩte. Parastatal ndangĩcieheria tondũ ciathondeketwo nĩ mbunge, no cieheririo nĩ arĩa marĩ mbunge. Make sure atĩ gwĩkinya rũciũ nĩ asainĩte document ya IEBC. No thĩinĩ wa watho ũcio harĩ na kĩndũ marandĩkire kĩrĩ na ũgwati wa kuga atĩ commission kana commission arĩa magũtuĩka commissioners nĩ maheo rũtha rwa gũkorwo na ngari o harĩa harĩikagĩrio kura, na atĩ no andũ no maikie kura thĩinĩ wa ngari handũ ha gũikia thĩinĩ wa kĩrathi. Ũcio harĩ ithuĩ nĩ ũgwati mũnene mũno. Ũngĩ nĩ kũndũgamo nĩ ũtongoria nĩ thegete gatagatĩ ka mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na mũmbunge wa Mathare Eric Wamũmbi thutha wa mũmbunge ũcio kũregana na mũrũgamo wa mũnini wa President harĩ kũhingwo kwa irabu na cienderio cia njohi thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra. Mũmbunge ũcio akiuga ikinya rĩa kũhingithia irabu icio kiundutho nĩ rĩhotometie biacara nyingĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Gĩikaro na ahũri biacara arĩa makoragwo na biacara ya irabu taũni-inĩ ya Karatina Nyĩrĩ, mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamũmbi akĩoneka gũkararia mũnini wa President Rigathĩ Gachagua aratetirie kũhingũrwo kwa irabu imwe ciahingĩtwo hĩndĩ ya mbara ya njohi cia ibango, na mũmbunge ũyũ akiuga gũtirĩ biacara ona ĩmwe ya wendia wa njohi ĩbatiĩ kũhingwo amu nĩ ĩracũngĩrĩria andũ angĩ gũte mawĩra. Na andũ akwa mahinyĩrĩrio no ngaria, andũ akwa mahinyĩrĩrio ngaria, ndona Karatina nĩ gũthira ngaria, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mwaheire. Andũ moire marũni rĩu nĩ gũtahwo maratahwo, andũ marĩhaga nyũmba rĩu nĩ kũhingĩrwo marahingĩrwo. Kaĩ andũ mũndũ atangĩigua tha aiguĩre aciari aya tha. Na thutha wa Gachagua kuga kũrĩ na maabitha a wathani wa matũra maheanĩte rũtha biacara icio ihingwo, mũmbunge ũyũ orĩtie maabitha a ũgitĩri wa matũra kũhingũra biacara icio na gũcokia marũa ma biacara iria ciahingĩtwo wendi-inĩ wa njohi. Sasa tafadhali nataka kuuliza OCPD wa Karatina na niulize DCC wa Mathira East na Mathira West, don't harass these people. Don't, don't, don't. Chief, ukitumwa ufunge baa ya mtu uende na barua ya kusema unafunga kwa nini. And the county government has extended the duration of new licenses up to December. Ahũri biacara arĩa irabu ciao ikoretwo ihingĩtwo magĩtarĩria moritũ marĩa makoretwo makĩgerera kuma mawĩra mao mahingwo mbara-inĩ ya njohi ngananie. Karatina kwĩna irabu magana maingĩ mũno na no ngũhoe twĩna airĩtu twandĩkĩte, kwĩna andũ mendagia sausage kũu, kwĩna andũ mendagia thambutha kũu, ona kwĩna hoka ingĩ ũroka ikĩendagia kuo. Deputy President, twĩre tũhũthĩre mũndũ mathaa make ma license, nĩ tondũ ũngĩtwĩra tũhũthĩre mũndũ mathaa make ma license nĩ tũkũhota kũruta wĩra. No ma MCA gĩcigo-inĩ kĩa Mathĩra marauga mũmbunge ũcio nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrwo nĩ andũ angĩ gũtumũra mbara na mũnini wa President Rigathĩ Gachagua. Atĩ Maũndũ marĩa wa Mũmbi akoretwo agĩtindĩka ũhoro wĩgiĩ ũcio wa gũkorwo atĩ agĩũka kuga atĩ njohi cia ibango ciendio, atĩ ndawa cia kũrebia ciage kũhũranwo nacio, twenda kũmwĩra ũrĩa Deputy President araugire mũthenya wa ira nĩ ũhoro ũngĩkorwo ũrĩ mũũru mũno makĩria harĩ president witũ, President William Ruto. Na no twende kũũria president arĩ harĩa arĩ etĩkĩre government na ndangĩũka kũhana ta gũtwatha ithuĩ ta MCA atĩ nĩ athana baa ihingwo kana ihingũrwo. Na ndĩmũririkanie baa itiahingirwo nĩ Deputy President. Deputy President ũrĩa ekire nĩ kwambĩrĩria kana nĩ gũtongoria ũhoro wa kũrũa na njohi cia ibango. Watho wa kũhinga baa uma kũrĩ Ministry of Interior na kuma harĩ County Government of Nyeri. Munini wa president araugire mũmbunge ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa marahũthĩrwo kũhotomia mbara ya kũhũrana na njohi ngananie gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. I heard that our local member of parliament has directed the security officers in Karatina, purporting on orders from above to reopen our bars. One, a member of parliament cannot instruct security officers. And if the security officers in this region are taking instructions from a member of parliament, we shall discipline them. Which means some bars have been reopened. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Kũngĩ nakuo aciari arĩa mauma na marakara na matũkũya nĩ mahithũkĩire thukuru wa mũthingi wa St Francis mwena wa Mang'u Gatũndũ ya rũgongo thutha ciana ithatũ cia thukuru ũcio kũringwo nĩ ngari rũcinĩ rwa ũmũthĩ makĩrĩkana nĩ mbeca mekũingatĩirwo. Mwana ũmwe nĩ akuire hau hau, erĩ makĩguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Igegania level 4 kũrĩa macokire gũtũmwo thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5 marĩ hatĩka-inĩ. Mwarimũ mũnene wa thukuru ũcio nĩ acokire gũtharwo kana gũteithĩrĩrio nĩ maabithaa a borithi kuma kũrĩ aciari arĩa mekwendaga kũmũhũra marĩ na marakara. Mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Aciari thukuru-inĩ wa St Francis Mang'u Gatũndũ ya rũgongo marokire kũrũrũngana thutha wa ciana ithatũ cia cukuru ũcio kũringwo nĩ ngari ya thukuru ya ASN Madaraka Thika makiuma thukuru thutha wa kĩrĩa kĩrĩkanĩte nĩ mbeca cia cukuru makũingatĩirwo. Oke na igana, o mwarimũ oe igana, acoke amũingate nĩ ũndũ wa ciringi 70. Mwana ũcio akua ciringi 70 nĩ ũndũ wa mwarimũ, na tondũ mwarimũ ũcio hana zakayo nĩ gũkoroka nĩ mbia, mwarimũ ũcio nĩ athiĩ, tũtiramwenda rĩngĩ. Maiyũirwo nĩ mathũgũta maumũrũrũkire na mahithũkĩra thukuru makĩenda gũtharĩkĩra mwarimũ mũnene makiuga atĩ ndakoretwo akĩmahurũkia nĩ gwĩtia mbeca na kũingata ciana ciao mahinda kwa mahinda. Aka understand aciari atĩ tũkĩneana kĩrĩa tũreka atĩ tũneanaga kĩrĩa twĩnakĩo. Rĩu nĩ tũrakarĩte mũno tondũ mwana ndangiuma ciringi 70. Maabithaa a borithi nĩo matharire mwarimũ na kũmwehereria ũgwati ũrĩa ũkũmũng'etheire wa gũtharĩkĩrwo nĩ aciari, ikinya rĩrĩa rĩcũngĩrĩirie mũnene wa gĩthomo Gatũndũ ya rũgongo kũhinga thukuru ũcio hinahi o nginyagia ihinda rĩtoĩkaine aciari makĩrwo mainũke na ciana ciao. Nginya ũcio wĩingatanire rĩ ambe athiĩ, ũrĩa mau nĩ ũrĩa mũingatani na mũheani rũtha rwa kũingatwo, acio mambe mathiĩ. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde mũnene wa borithi mwena wa Gatũndũ ya rũgongo Lawrence Kisini augĩte mũrutwo ũmwe nĩwe ũkuire hau hau na mwĩrĩ wake wakorwo ũgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Kago mwena wa Thika, rĩrĩ nao arutwo erĩ matũmirwo thibitarĩ-inĩ ya Thika level 5 kwamũkĩra ũrigitani makĩria. Borithi nao magĩthiĩ na mbere na gwethana na ndereba wa ngari ĩyo ũrĩa ũrĩkirie gwĩthara. One of the pupils lost his life. Two are admitted at Ingekania in under critical condition. The parents are agitated with the occurrence and they are demanding their pupils back home. I have, however, managed to talk to them. They had closed the roads, and with consultation from the sub-county director of education, Madam Edith, she has agreed that we release the pupils back to their parents until when the office of the sub-county director of education convenes a meeting with the parents for way forward. Ngiribotera Inooro TV kuma Mang'u Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Riboti ya Werũ wa Mwangi nĩyo tũkwamba tũikĩrie nayo wona twacokereria tũrike thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ na mheshimiwa mũmbunge wa gĩcigo kĩa Manyata Gĩtonga Mũkũnji wona twacokereria. Nĩ twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ twacokereria twacokeria na ndereti na mũmbunge ũrĩa mũmbunge ũrĩa twĩ nake nĩ akoragwo arĩ chairman wa ambunge arĩa anini kĩmĩaka, ti kũnyiha kĩmwĩrĩ kana kĩmũhuko, nĩ kĩmĩaka kũrĩa mbunge-inĩ ya kĩbũrũri. Mũmbunge mũnini nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa ũtakinyĩtie mĩaka 40, acio nĩo metagwo ambunge arĩa anini, na nĩ ũmwe wa ambunge arĩa maikirie kura ya no na kũregana na watho wa kĩgĩna ũrĩa wacokire gũteanĩrio ũrĩ wothe nĩ President William Ruto. Karibu sana mheshimiwa gũkũ Asante studio. sana. Mshoki. We rĩu nĩwe Gen Z wa ambunge kũrĩa gĩikaro-inĩ kĩa mbunge, nĩwe matongoragia. Nĩ mũnene wa Karibu mbunge. sana. Asante. Karibu sana. Mbere ya tũkinyĩte hau ha ũhoro we gũkorwo ũrĩ chairman rĩ, ũkoretwo ũkĩrũmbũyania atĩa na kĩama kĩa Jubilee, I mean kĩa UDA thutha waku gũikia kura ya kũregana na watho wa kĩgĩna ũrĩa ũracokire gũteanĩrio nĩ President William Ruto? Reke nyambe mbuge thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ nani ũmũthĩ, na mbuge nĩ wega mũno gwakisha nĩ twaoka tũgacenjania ruga kidogo tukaria kiembu gĩkũ ũguo ũguo ĩgakorwo ĩ sawa, na nĩ ngwoca na opportunity no kwanza kwamba gũkethia mwĩrorerwa wa gĩbindi gĩkĩ ũmũthĩ, ngĩmwĩra especially andũ akwa kũrĩa ta manya manyata ĩni na gũtikoretwo kwĩna engagement nene after gwikia kura ya finance bill mwena wĩgiĩ kĩama kĩa UDA, no gũtiĩ vandũ nĩ mwigu ngikua kĩara nĩ ũndũ ingĩ nginya president anake augire no atanie ĩni, koguo rĩu no andairutire maũndũ marĩa tũngĩabĩtũkire in case gũkorwo kwĩna challenge. But at the same time, gwikia kura bunge wana tukiugaga kura ikagua mostly na mwena murengo uyu na uria kura iyo ndikoragwo ĩ ya kĩama, ĩkoragwo ĩ ya andũ aku a constituency. Ithaa rĩrĩa waikia kura ũkoragwo ũgĩka nyamũ ĩtagwo representation ya andũ aku a constituency, koguo ũgaikia kura ũkĩrariganĩrwo nĩ andũ arĩa makwĩrĩte, otherwise nĩwe wabetia. Na ngwĩciria niĩ gĩtũmi gĩakwa gĩa gũikia kura ya no kĩa mbere biũ nĩ ũndũ nawe mwĩkaru nĩ na andũ akwa ngamathikĩrĩria na ngeka nginya public participation ĩrĩa nekire on my Facebook page, neka nginya on TikTok, neka Zoom calls, na nakorwo nina information enough yati nyamũ ĩno wana ĩngĩkorwo ĩna maũndũ mega atĩ andũ nĩ augu Ũmĩikie nja. matiramĩenda. Nĩ kwarĩ na mũcemanio wetanĩtwo kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi, President William Ruto agĩta ambunge arĩa augire nĩ arata a mwaho wa Kenya Kwanza, akĩmorio na magagĩthiĩ kũrĩa mbunge-inĩ maikĩrie watho ũcio kura nĩgetha maũnyite mbaru. No warĩ gĩikaro-inĩ kĩu? Ndiaĩ gĩikaro-inĩ kĩu. No kĩrĩ kĩama-inĩ kĩa na nĩ UDA. Kĩama gĩa Kenya Kwanza, but no mbuge ĩyo tĩo tĩo ngĩnji ya kũmenya mũnene wa mũrata wa mũnene wa bũrũri. Actually nĩ ni mũrata mũnene wa bũrũri gũkĩra andũ othe, nĩ ũndũ kĩndũ kĩa mbere wa niĩ nĩ mwĩraga ũma ithaa rĩrĩa maũndũ mathiĩ naĩ nĩ mwĩraga straight na ũkorwo wĩ mũrata Nĩ wamũgweteire maũndũ rĩ ma finance bill? Yes, nĩ na mo express challenges, although rĩu maũndũ marĩa arutĩte thĩinĩ wa finance bill mũcemanio ũrĩa twarĩ naguo wa mbere, maũndũ mau onaga tako magũkorwo mai cure enough ya gũtũma andũ makorwo mai in his line, lakini rĩu nao andũ maĩ mekuĩtua tene na rĩngĩ gwakorwo kwĩna challenges nyingĩ mũno cia gũkorwo push ya ĩkuo nene. Ambunge onthe, by the way, ma mosete messages nyingĩ mũno. Niĩ nozete over 10,000 messages cia kũmbĩra reject, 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 na nĩ naokire ngĩona ta kwa kwĩna mũndũ ena kanyamũ ka computer karaikia messages, ngĩrauga nĩ ngũcokia namba icio, na navũra namba icio randomly, na interestingly andũ aya negua nĩ andũ a constituency, amwe nĩ arata akwa in the universities, na although anamo matiaĩ na clear understanding, maĩ na passion nene mũno ya kuga maũndũ mama ma finance bill already tũtiramenda. No anareke ngũthirĩrie vau ũguo naikirie kura ya no, the same numbers iria ciatũmaga ciringi ĩmwe kũmenya kana ũyũ nĩ mũmbunge wao, ciandũmagĩra ciringi 5, ciringi 20. Ciringi 100 kungurira cai nundu ninegua uria mauga na natimiza na gwikia kura yakwa uria mambirite. Ciarĩ cigana ciothe harĩ mũmbunge 20,000 Kenya shillings I received. Harĩ mũmbunge Ngiga ndaiguire ciringi akiuga ithano. onake atũmĩirwo makĩria ya ciringi 100,000. Yes. Andũ arĩa mamũtũmĩire 10 ciringi 5 ciringi cigana ũna. Yes. No watho ũcio tondũ nĩ wagĩteanĩirio mheshimiwa rĩ. Yes. Tũgĩthiĩ na mbere kana rĩu ũrĩa ũteti ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩtuonaga rĩmwe mũmbunge hihi nĩ akoragwo na mũtaratara wa ũthii wa na mbere kũrĩ bara ĩrarugurio gwake. Yes. Akoria president ndũgĩũke ũrugũrie kana ũteithĩrĩrie kũhingũra kana kũrugũria mũtaratara ũyũ. Ũngĩkorwo na ũndũ ta ũcio rĩ, ũkũhota atĩa kũ invite kana kwĩra President William Ruto oke gĩcigo-inĩ gĩaku kĩa ũmbunge, na we mwene nĩ erire ambunge maikie kura ya kũnyita watho ũyũ mbaru, ona akiuga arĩa maikirie kura yes, mĩaka ĩgũka tũkamonaga marĩ ta heroes kana marĩ ta njamba cia bũrũri. Rĩu reke mbuge niĩ nĩ mũndũ ũrĩa I have studied political career ya President Ruto. Na muthenya wa mbere President Ruto aingĩrire mbunge, augire nĩ akorwo genuinely gukorwo akirepresent andu ake a kuria Eldoret North. Na ingikorwo ĩ unfair na ingikorwo ĩ nginya against stand yake ku victimize mundu ni warungamire na kaundu gake, na niki augaga wa muthenya akauga divergent of opinions lazima igakorwo ĩ welcomed. Nie actually na program nyingi muno thiini wa thirikari iria nenda president yake avungurie, ni na mathoko maukite thiini wa Manyata ya constituency, ni na thitima, ni na mabarabara mamwe almost complete, na mothe ngwiciria president nieze ni kimwana giake na kiamari giake, na bado ninie one of his biggest champion mwena wigie akorwo ai successful thiini wa maundu make. Koguo ndikuona ta koguo kwina challenge kana wasiwasi wa guonthe thiini wa kumwalika. As a matter of fact, 1 week before tukite finance bill na hosted the president thiini wa kiama kiria tukoragwo twina kio kia young members of parliament, na eka nginya support ya kiama kiu, lakini tikwa twirire tuonthe tukoragwo twi ng'ondu me augua tukabuata tuonthe tukauga me nundu bado akili wa mundu ena akili ciake. Na no mbuge ni monu challenges iria ikoretwo ciina mbunge amwe aria maugire yes, na ngera mwingi wanario magagukora makimerewa makiria. Reke tutigakorwo twi andu a ku victimize kana gwikia onthe rwiri, reke andu onthe maconsider na opinion ciao, tondu guti mundu ekaga kaundu atai mwiciriu areka kaundu gaka niki. Nie ngikia kura by the way nekarite gatigati ka ambunge arata akwa Ndindi Nyoro, Koech na maeva una tukiaragia tukithakaga, lakini yakinya gwikia kura lazima ningiarungamire ni represent andu akwa. Koguo nituthie na mbere na maundu, na ningiona mundu akigeria ku victimize andu a Manyata nundu wa musimamo wakwa murungamo wakwa, no menye kura icio cia andu a Manyata no acio mundu angenda varia kabere. Koguo tiko kwina ati anything, lakini andu a Manyata makithura mathurire atongoria onthe kwambia iguru nginya nthi. Riu mundu uria atangienda kura ciao niki atangimarutira wi nie ni amarutira wira seriously. Kumana na maundu maria turonire magitabanio ni andu ethi a rika ria Gen Z mheshimiwa. Yes. Uteti ni ucenjetie na gikiro kinene muno, na uteti uria watabanagio hau kabere uria ndiraigua ugitwo traditional, ucio riu ni ucenjetie. Yes. We uri ta muteti munini ri, uri ta chairman wa ambunge aria mena miaka minini makiringithania na acio angĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri, nĩ maũndũ marĩkũ ũgũcenjia ũteti-inĩ waku nĩgetha ũkorwo ũrĩ mwerekera-inĩ wa ũteti ũrĩu mwerũ wanjĩrĩirie? Kwanza reke mbuge nĩ ũmwe arĩa andũ akenu mũno nũndũ nginya igũrũ nĩ ya kanitha, na twĩ kanitha rĩ twamba kwĩrwa gũtiĩ na mĩario anasiasa ti magamba kaũndũ, na nĩngĩenda gũkwĩra ĩno nĩ ivinda rĩrĩa Kenya ĩramachua in a level ĩrĩa ĩgũkorwo rĩu nginya wanasiasa na andũ ta atongoria nĩ makorwo makĩmenya macavaga raia. Na nĩ ngũkwĩra kaũndũ ngwĩre finance bill ĩno wana ĩna maũndũ mega, gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa gĩakorirwo ĩna lashes nyingĩ nĩ ũndũ nĩ twatigĩte andũ vuva, twamatiga vuva twambie gũthondeka maũndũ metu. Thaa ino nginya president Kenya aretĩkĩre auga atĩrĩrĩ, Nĩ akwambia gũceria new ways cia kwambia ku engage andũ nigetha makorwo makigendania rugendo rumwe rwa development na andu makerewa wa kaundu wa kaundu arageria gucukuma. Na kau niko kaundu kamwe gacenjia in a very big way thiini wa maundu ma utongoria. Na ringi andu manyithie mwitio thiku ino ana we mumbunge vituka tu kawaida na ndukeyona ta kwa mundu munene muno. No andu aya magikuthura magikuthura na ũrimũ waku kana ũgĩ waku makuthurire ũguo bana. Actually magikuthura nikuo maya ũgĩ makiria tondu nĩ monire njata mwena waku, koguo kamatea makiria no kamatuma megue nĩ mekire the right choice gukuthura. Na number 2, guti mundu athuragwa akira acenjia. Actually ndungithurwo kiraga genius. Mundu athuragwo ũguo bana. Kau niko kaundu kanene ingĩenda atongoria mamenye na mamenye ati ivinda riri ni ria kwinyithia makiria nigetha nao andu magutugirie makiria. Uguo ni tubota gukinyia nthi ino vandu itanakinya, and that is very important. Ni uraira president athikiririe nao na andu ethi ni makoretwo makimwira athikiririe mateta maria enamo. No ningi mwena uyu ungi ari ta president ri ni haroneka ta hena ngarari na ngucanio gatagati gake na munini wa president. Na ona he muthenya tuonire president ni ariirie muingi bururi agita nyumba cia mohoro ndagika nini thutha ucio ningi tukiona munini wa president. Undu ucio ukoretwo ugicora mbica ya utongoria utari kindu kimwe. Undu ucio ukumahutia kana ukumahinga na njira itari atia? Riu nie ndie in capacity thiini wa thirikari ya kwaririria my ningimeta my two principles. Na ni mundu munini muno thiini wa thirikari ino. Nduri munini mheshimiwa mubunge nduri nyu muhitukagia mawatho mothe kuria bunge. No ni ingienda kuga atiriri wana unini wakwa na ngoretwo ni utongoria ri nao for around 2 years. Nikuo ningiuga nie no amende thirikari yetu ino turaverwe ni nafasi ni raia na twakorwo tumigite thiini wa mavoya tuthie na mbere kunyitanira na kuruta wira twi vandu vamwe tondu tutingivota kurwa na maundu maria challenges iria ciku nyingi. Ndeto cia uchumi, ndeto cia gukorwa twina level nene muno ya unemployment ya imwana cietu. Tukorwo twina challenges nginya ya maundu ma mathire na bado tukorwo twina internal challenges iria ingikorwo ciku thiini wa thirikari. Marahingicanira ki? Marahingicanira ki mheshimiwa? Nie by the way no ngwire ndiaevo president na deputy wake makenyitanira. Nundu nie nae bado nae na guku njange ngiuga ni ngwenda nafasi. Na ndia nakorwo nevo ngigua kwina ngucanio gatigati ga president na deputy president. Koguo ndingienda kuma second guess. Na ningikorwo ngitura nthoni ku second guess andu acio eri. No ni mbisi kaundu kamwe. President na munini wake ni aru mbara nene muno. Maana cinda andu mae thirikari iri ikuo na yugite mundu ni uyu. Andu acio ni mbisi matingikorwo maina chance ya gukorwo ati no mavingicane maundu monthe ni mbisi magukwa mai methari. No kindu kiria ningi mavoera ni wisdom ya maundu ma gukorwo makimenya Kenya ng'ima ke maroretie yeterere development. Yes. Kurona kata gukoretwo na miahu iri abunge makihana mwahu mukihana toranyita mbaru President Ruto uyu ungi naguo kihana toregemera mwena uyu wa munini wa president. Wi mwena uriku? Nie by the way andu engi muno ni agerio ku ni align makenda kuga anga ni mwena uyu kana uyu. Nie ni gitio kinene muno gia the President of the Republic of Kenya. Na guti mundu anayo mo angenduta gatigati ka gukorwa ni line na puleo. Ni murata munene muno na supporter munene muno wa deputy president. Na ni masupataga oire deputy president na president. Nundu andu acio iri niyo mathondekaga nyamu itagwo presidency. Na wa mundu ana party yake ya kuthaka. Koguo nie ndie mugu ni mwena uyu kana mwena uyu na ndi mwigu ndeto ta icio na no nirauga ngera andu aria makoragwo mae thiini wa vakuvi na atongoria acio iri makorwo makimenya maundu mao na differences ciao itika affect delivery ya Anene acio etu na itigakorwo igiuka mundu akainda maundu make ma nyomba thiini wa andu aria magukorwo makiroria thina nene cia bururi wa Kenya. That is very important. Ni turenda gukorwo tukimanyita njara onthe nigetha thirikari ikorwo strong. Asante mheshimiwa. Yes. Tukirikireria ni ukoretwo ugitetera muno kigina giki kia NGCDF. Yes. Bunge ya Senate ni ikoretwo ikiendekiria atiriri kigina giki ri tondu giteithagia andu kuria thiini wa county ri ni gitwarwo rungu rwa county citiganite. Niki uraregana na uhoro ucio? Riu no mbuge nienda kwaria from experience. Nie thaino nindi turathiria mwaka wa kairi thirikari ri. Na ningienda gukwira mucoki ugacera Manyata constituency. Icenjetie seriously na kwina nyamu ningiuga ni tangible development. Over 64 project ciikitwe ni NGCDF na igakorwo ci completed. Ndingiuga the same mwena wigie wa mbeca iria igendaga thiini wa county government. Ndingiuga the same. Tondu nie no ngwire wa kona ya Manyata gutie vandu vatai na project nyambiriritie na anayakorwo ni renovation kana igakorwo ni gutuma kana ni kunyitirira ciana cietu iria irathoma. Maundu mau monthe ni maundu mundu wothe wa Manyata angigwikaria nthi akwire na ingikorwo inae muno kaundu kararuta wira taru ukamenya wikirite suti ya black ni ri andu makwa appreciate makiria thie na mbere gwikira suti ya black nundu ukamecenjia ukira ugari urenda mwena wingi na nduraruta wira no thie ku fail. NGCDF ni kigina kirutaga wira na ni kigina kigite nginya accolades internationally mwena wegi wa gukinyia maendeleo kwi raia. Rimwe ni tuthumburaga raia muno tukimeraga anga maendeleo anga u anga uyu anga uri ma raia roragia tu delivery ya maundu muthenya uria magetie thitima manengere taru ni mbeca wa area itae na thitima muthenya uria magetia mbeca cia irathi ukamanengera. That is what they want. Lakini riu ningwenda gu correct andu aya arata etu wa Senate. Tukirikia ni mere atiriri maina wira mwingi muno na ndici niki marenda ku oversight National Assembly. Andu aya arata etu wa Senate ni marodie thina mwingi muno uria ukoretwo thiini wa county government ukora wei wa mbeca zero development thiini wa county cietu mbere ya maroreti maundu maria marekwo thiini wa National Assembly. Tuwe wira wetu ni ku oversight national government, ku represent andu wetu na kuhakikisha ni twamunya maendeleo ma national government. No utikire na zero development mheshimiwa kwina mitaratara iratwarithio kuria thiini wa county itiganite. Ni ngukuva challenge mucoki nawe mundu wa kuroria mohoro thio wa county wone kumoka ariga kwa kana ni mbeca ikinyaga kana ni ndema. Asante sana mheshimiwa, thank you muno ni undu wa mana twambe tuikirie hau turikirie direct ho twambe tuikirie ona twacokereria twina riboti makiria. Nitwacokereria tukumenyithie maria mangi turi namo. Akenya aria maikaraga ruraya ni matugiritie kwihotha kwa andu ethi thabari-ini iria mambikite ya gukura Kenya kuma moko-ini ma utongoria wina utingieru igongona-ini ria kumatia ndugu riria ritabanagio o mwaka. Akenya maugite ni mehotorete gukorwo magitirira kambeini ino ya andu ethi indi ni mathing'iriirie bata wa gwitia mogaruruku na njira ina thayo. Wairũ wa Nyambura ena riboti ino. Korwo no warie mutito wa Gunpowder Falls Herman area mwena wa Baltimore Maryland noguo ungiumbura thiri cia ugemu wa igongona riria rirarehete hamwe makiria ma Agikuyu 3,000 aria maikaraga bururi-ini wa Amerika na maragomanite kumatia ndugu guikiria kuma muturire-ini wa mihango mingi kuraya na mucii undu umwe na kurianira na kunyuanira. Igongona-inĩ rĩrĩ mbũri 22 na ng'ombe nĩcio ciratunyirwo mĩtwe. Arũme nĩo marũgamagĩrĩra igongona rĩrĩ na makoragwo meyũmbĩte gĩkundi-inĩ kĩmwe harĩa o mũndũ arutaga mbeca iria maiguithanĩria. Haha nĩho mareiguithanagĩria na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya makĩria mĩrũrũngano ya andũ ethĩ. Gen Z nĩ tũrenda kũmasupport mũno na mathiĩ na mbere na ũguo mareka matarĩ na violence tondu niguo migambo yao ĩngĩiguo Ithuĩ andũ acio a kabere kau gũtirĩ ũndũ twahotete gwĩka, gũtũrĩte kũu kũiyĩtwo na corruption na tũtirĩ twaria, no nĩ maratwarĩrĩria mũno. Nyitĩtie mũtikarekererio, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kwambĩrĩria ũndũ mũkarĩkĩria gĩtarĩ, tondũ hegũkorwo ta hatarĩ ũndũ twĩkĩte. No mũmenye ithuĩ twĩ hamwe na inyuĩ 100%, no harĩa twĩ haraihu haraihu hanini. Makinyita mbaru kwĩhotha kwa andũ ethĩ, magĩtia ũtongoria mwega, morĩtie mĩhang'o ĩno ĩtabanio na thayũ, magĩthing'ĩrĩria ateti matige kũhũthĩra nyanake gũtonyerera mĩrũrũngano ĩno, borithi matige kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũharagania mĩrũrũngano, nao andũ ethĩ makorio matikagwe magerio-inĩ ma kũiya na gũthũkangia indo ciene. Yarĩ ho twathomaga kũrĩa university tũkaingatwo hingo ya Moi nĩ ũndũ wa kwaria ta ũrĩa Gen Z mararia, no Gen Z ngwĩciria mena mũbango na Gen Z nĩ marahota gũ communicate na ithuĩ tũtarĩ hĩndĩ ĩyo. Igongona rĩrĩ rĩtabanagio o mwaka nĩ ndundu ya athuri a Amerika, na hĩndĩ ciothe rĩgucagĩrĩria makiri ma andũ, na atabania manyitĩrĩire atĩ ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra iria mahũthagĩra kũhoreria ngoro ciao na gũciririkania kĩhumo gĩacio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tũhũkĩre tabarĩra ya Itugĩ. Kambeini ya kũhonokia mwana wa kahĩĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere kũndũ gũtiganĩte, makĩria kũrĩ arĩa morĩire njohi-inĩ cia ibango. Nĩ kambeini mũtungatĩri ũĩkaine ta Mary Wanderi kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga oereire, kũrĩa akoretwo agĩcokanĩrĩria imwana na athuri arĩa marabatara ũteithio ngũrani mũthenya wa gatatũ o kiumia kũrĩa mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ĩno nĩ tabarĩra ya Itugĩ ĩrĩa tũreheirwo nĩ Gathoni wa Njehia. Kanitha-inĩ wa People's Church mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo anake na athuri matiganĩte makoretwo magĩcemania mũthenya wa gatatũ o kiumia kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu. Gũkũ magocaga, makagayana ciugo cia mataro na makarĩanĩra ĩta njĩra ya kũnyihanyihia meciria, makĩria rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũrĩ igũrũ. Na tũkoragwo rĩu makĩria ya 100, andũ 100 o Wednesday. Amwe matikoragwo me wĩra, amwe makoragwo magĩetha, angĩ marathiĩ gwetha wa mwako, aingĩ na nĩkĩo aingĩ makoragwo matarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Koguo tũkoragwo tũtukanĩte andũ mena mawĩra na matarĩ, tondũ amwe marathiĩ o kĩroko, na ona mathiaga metereire nĩ makuona wĩra mũthenya mũgima na matirona. No rĩu tũkoragwo tũtukanĩte nĩgetha tũmahe kĩrĩgĩrĩro na tũmahe hinya wa gweterera rũciũ. Mũtungatĩri Mary Wanderi, mwambĩrĩria wa tabarĩra ĩno, arauga nĩ kĩeha kuona mwana wa kahĩĩ akĩriganĩra o rĩrĩ arĩ na mũrigo mũritũ wa maũndũ marĩa akoragwo ehokeirwo o kuma bamĩrĩ-inĩ. Na koguo angĩkorwo nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ na nĩwe ũmbĩtwo na mũhano wa mwathani rĩ, ũcio nĩwe wagĩrĩire gũkorwo agĩtongoria nyũmba yake, nĩwe wagĩrĩire gũkorwo agĩtongoria community. Na rĩu kwĩragwo ĩngĩthua ndongoria itingĩkinyĩra nginya maĩ, githĩ tiguo? Gũtingĩthiĩ wega. Na koguo rĩrĩa andũ aya mena hinya, mũciĩ wĩna hinya. Andũ aya rĩrĩa mena kĩrĩgĩrĩro, noguo mateithagia mĩciĩ yao na community. Nĩ kũingĩ mwana wa kahĩĩ atakoretwo akinyita itemi ũrĩa kwagĩrĩire, kĩonereria kĩa mũtino ũrĩa ũrĩ ho kũrĩ rũciũ rwao, na nĩkĩo Mary arauga ekwambĩrĩria na harĩa hamũkuhĩrĩirie. Kũgerera programu ĩyo rĩ, ndĩrenda gũcokereria rĩrĩ kwĩ mwanake kana mwana wa kahĩĩ. Na gĩthũngũ tugaga to restore the dignity, kana kũmũcokereria handũ harĩa he hake. Ambe one ti mũndũ wa tũhũ, nĩ mũndũ wa bata mũno, tondũ aingĩ nĩ mayagĩire kĩane, na aingĩ makona ũrĩa mũtũrĩre ũrĩ makaga kĩrĩgĩrĩro. No rĩu kũmacokereria kũmonia nĩ mũndũ wa bata mũno, na no eke ũndũ na no agarũrũke. Nĩ wĩra witũ tũrĩ aciari, tũrĩ arutani, tũrĩ community ya kũgarũra ũhoro ũyũ, tondũ rĩrĩa wona atĩ mwanake nĩ ũrĩra njohi-inĩ, nĩ ũrĩra kĩ, mũirĩtu no arathoma, no arathiĩ na mbere, nĩ agĩire wĩra, nĩ arũgamirie. Rĩmwe ũreri wa ciana cia tũhĩĩ nĩguo Mary arauga ũracangĩra anake gũte mwerekera, kuona mwana wa kairĩtu atumberio, wa kahĩĩ atigagwo ehang'ie. Mwana nĩ mwana, no othe marorwo wega, Nothe mendwo, nothe mateithio, tondũ kũrĩ andũ maugaga niĩ ndĩ nĩ mwana wa kahĩĩ, nĩ ihĩĩ nĩ itirĩ na thĩna, eh? Kana kana kuma karĩ o kanini kahĩĩ gakambĩrĩria nginya kwĩrwo kana atĩ andũ arũme matirĩraga, na we ti mũndũ mũrũme, nĩ mwana still, ndarĩ arakinya hau. Koguo akambĩrĩria kuonio eyũmie tene mũno. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe ũrĩa akoretwo na tabarĩra ĩno, nĩonete ũguni na nĩkĩo etĩkĩtie ona angĩkorwo nĩ mũndũ ũmwe ũkũgarũrũka, nĩ ikinya rĩmwe mbere harĩ gũcokereria rũĩ mũkaro. Ũkona mũndũ kuma agena acenjie meciria make na ngoro yake yagarũrũka, then ona mwĩkĩre wake wa maũndũ, muonere wake wa maũndũ nĩ ũgarũrũkaga. Koguo nĩ ũndũ wĩ bata mũno. Niĩ ngoro yakwa kana kwĩrirĩria kwa ngoro yakwa nĩ kuona total change kana kũgarũrũka kuma na thĩinĩ, tondũ mũndũ agarũrũka kuma na thĩinĩ, ona nja nĩ kũgarũrũkaga, muonere ũkagarũrũka biũ. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra mũtungatĩri Mary wa Nderi, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Tũgũtwara iharo-inĩ gũkũ nakuo ũmenye ũrĩa maũndũ maikaire. Mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa gavana wa kaũntĩ ya Nyandarua Kĩari Badilisha nĩ irathakirwo wodi-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa kaũntĩ ĩyo. Mbĩtĩka icio cia gũtiriha ikĩro cia wodi itirihĩtwo wodi-inĩ itiganĩte. Mbĩtĩka icio nĩ itabanirio thĩinĩ wa kaũntĩ ĩyo. Kũngĩ nakuo timu ya Wanjohi Junior nĩyo njorua ya mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ ĩrĩa iratirihirwo wodi-inĩ ya Wanjohi gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩbĩbĩri thĩinĩ wa kaũntĩ oro ĩyo ya Nyandarua. Timu ĩno ĩrahotire timu ya Laurel Flowers na bao 3-0 harĩ ngucanio ya faino ya mbĩtĩka ici ĩrĩa ĩragucĩrĩirie timu 24 cia kuma wodi ĩyo. Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Timu ya Wanjohi Junior kuma wodi-inĩ ya Wanjohi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩyo ĩinũkĩtie gĩkombe kĩa wodi ĩno thutha wa kũhota timu ya Laurel Flowers na bao 3-0. MCA wa wodi ĩno Isaac Kung'u ũrĩa ũtabanĩtie mbĩtĩka ici augĩte mũbango nĩ wa gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ kũhĩtũkĩra mathako nĩ mahota gũkũrana taranda ciao na mahocie mĩtũrĩre yao mathako-inĩ. Youth twĩna talent nyingĩ mũno na ithuĩ ta atongoria na ta thirikari ũndũ ũrĩa tũngĩka nĩ gũteithia youth aitũ nĩgetha tũ tap talent ici, tondũ mũbira to entertainment apart gũkorwo nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩ entertain macambĩki na andũ magakorwo maikarĩte wega mĩeri ĩna makĩrorera mũbira, tũkahota kũ improve health ya arĩa marathaka tondũ rĩrĩa mateng'era gũkũ kĩwanja nĩ mara improve health yao. Gavana witũ Kĩaria Badilisha nĩ e deliberate mũno ũhoro wa gũ support mbeũ njĩthĩ kĩmathako. Kĩndũ kĩa mbere nĩ twakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa iharo citũ na ũrĩa tũrauga kana ũrĩa thirikari ĩrauga nĩ atĩ every sub county nĩ tũgũkorwo tũkĩona ũrĩa tũgũkorwo na kĩharo kĩega. Ithuĩ kĩndũ challenging mũno nĩ transport, tondũ for one transport nĩyo ĩrehaga thĩna. Also facilities ta iratũ, most of the players nĩ kũhoya, ta rĩu no gwĩtera mũthaki ũmwe aume kĩharo-inĩ athiĩ ũmũne kĩratũ. Nĩ mathaka game ĩrĩ haria igũrũ mũno. Niĩ ndanathaka Premier League, ndanathaka National Super League, no ũrĩa ndona ũmũthĩ mheshimiwa, ngwĩciria boys ici they are equal to the task, no tũmambĩrĩrie na tũmatware rigi nene, tondũ boys to ũcio rĩu top scorer mũndũ ũrabunga bao 3 in one match. Koguo haha hena future na ndĩrenda kũria mbeũ njĩthĩ moe football as a career. Timu ciothe 24 iria iranyitire itemi mbĩtĩka-inĩ ici nĩ itugĩtwo na uniformu cia gũthakĩra gatagatĩ ka iheo ingĩ, mũbango ũyũ ũgĩtũgĩrio nĩ athaki arĩa maranyitire itemi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Thutha wa gũikĩrĩkwo kwa ihinda rĩa thikũ 2, rũciũ mbĩtĩka cia Euro Cup nĩ iracokereria rita rĩrĩ ikĩingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa semi-finals. Athaki a timu ya Spain nĩ magĩrĩ na kanja gũkorwo kana gũkorwo magĩthura makĩnora mĩkiha yao mbere ya mathakĩte ngucanio ya semi-final mbere ya timu ya na timu ya Faranja. Kahinda-inĩ oro kau, timu ya Faranja nĩ ĩkinyire mũciĩ wa Munich kũrĩa ngucanio yao na Spain ĩgũkorwo ĩgĩthakĩrwo. Captain wa timu ĩno Kylian Mbappe ũrĩa ũrahonia nguraro ya kunĩka ihĩndĩ rĩa iniũrũ, gũtirĩ kũrakũrĩkana kana nĩ akorwo akĩkuruhanio thĩinĩ wa ngucanio ici mũthenya wa rũciũ. Tũrĩkĩrie hau, tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana ithuĩ na gũtũcagũra thĩinĩ wa ndereti itũ na nginya mohoro. Gĩa na ũtukũ mwega, tũcemanie rũciũ rũcinĩ thĩinĩ wa uge waku kuma thaa 5 nginya thaa 7, tũterete ciĩgiĩ biacara na andũ ethĩ. Tũgũtigana tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri. Nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Gĩa na ũtukũ mwega. Tuma hamwe na Liz Mwangari arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rũtaũri na njĩra ya ciĩko.